kumero gutire kwariria kungito gutinda tukiaririria uhoro wa kuriha tax gutire mundu tarariha ithe mutionete ona kure national ithe matioete list andu othe marero marehe tax ona guku Kirinyaga aya marendia njohi kana orendia ki urihe tax niguo tuhote kurutira andu a Kirinyaga wira ndetiguo na ndimahoye andu aya mareita bar owners tutirenda bara gutire mundu wena bara ni wira turaruta mutige gutongorio na mutongoria ona utari na bar na mureita bar owners na mucio ara mutongoria ndari na bar emwe angikuonia ni arakwira ndukarihe waga kuriha tax ne nduka yaku tukuhinga na andu aku nio makwaga wira koguo ndimu advice shariai mutongoria bar owner uwe ruo rwa mundu wikirite biashara yake ya bar no mutige gutwara mbeca kurio wira wao ni kuguraga makari manene magiakaga manyumba manene mahetage chairman ya bar owners na nyue mugatida guko mugihenererio mutikarehe tax irarehwo Kenya yo irarehwo Kenya iriko yothe na matikadidike njugaga jabatike tikere na mucemi akorire u mukungi matigakorwo ati ni marabangirwo tukumageciria ndirabanga na njokie ngatho kwe mutongoria wa bururi ajirite we etha mbeca ni uwe watho ni undu twiritwo ni committee ireroraga Kenya ati Kirinyaga tuoyaga tax less than 30%. Ati tutikinyagia mbeca iria twagirwo gukorwo tukiungania tungiaga kuungania mbeca icio barabara ici tingiako ni tukumwira tutire na maguta anga ngari tire na spare part thibitari gutire na dawa na inywe ni mwathuranire ithe tiguo okoro nginya aria mari ku atongoria ni marerwo mareheri ithwe nia ithe ti ithuothe turihe o mundu arihe gake igana rimwe ngiri imwe matatu ki tunganirie mbeca icio turutire andu a Kirinyaga wira ni twetikirane hau ni mwetikira andu acio aba marehe mbeca marehe tax na moka ko icagi-ini ndemere ninge no njohi ti dawa kana tirio ati no mwaka muhingure okoro mundu arona ati Kirinyaga gutiagiririe kwendia njohi auge ati watho wa Murang'a niguo mwega free guthie kuhingura ki Murang'a kana athie Nairobi ahingure ba yake ku no Kirinyaga watho wa Kirinyaga ugite uriho comply ni turamathikiriria na nitutwarite regulation bunge but in the meantime tax ya miaka eo ere no mwaka murihe na tutire na bara na ki na mundu na mutiga gutinda mugitirira mugiethera ngacisi mwegage anga Kennedy mumuheke ndakuoya ndakuoya ni undu tugete na mwaka twethe mbeca cia kurutira andu a Kirinyaga ki wira ndiaragia muno no tondu kaundu kau gakoretwo hau ndiramona hau mutandoni mamenye county commissioner aena instructions kuma kwe president ithwe nikiorona gutire mundu urarega guthie gucihinga gutire mundu ukwaririria arairaini ndemwire kaundu kangi mithenya yo iri tukoretwo tugithie kumetia mbeca Kirinyaga yogenetie 19 million shillings mithenya iri 19 ne kuonania mena cio ne kwa kuruta mareka atia koguo no mwaka meke atia na tutigotinda haha tutigokoma tukaga utuko nona twikirite raba tukumumirira utuko okoro ndurihite tukahinga itiguo niguo tuone mbeca cia kuruta wira na